Kariakan kunga mwena wa Gituika kaunti-ini ya Meru karigicĩirwo nĩ mũtitũ na kĩhumo gĩako nĩ ndurumo igĩrĩ na rũĩ rwa Kathita. Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhithĩtwo ũthaka wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrigicĩirio nĩ mũtitũ. Kũrĩ arĩa ngoro ciao ihoreragio nĩ ũgemu na ũthaka ũrĩa ũtũrigicĩirie nĩguo ũcũngĩrĩirie Jane Kimani marĩ na mũratawe kuoha thabarĩ kuma Murang'a na kũhoreria ngoro ciao gũkũ. Moka gũcera gũkũ Meru magoka at least gũka kuona ũrĩa Kenya ĩkoragwo ĩhuana na matembe yange mamenye Kenya at least nĩ ĩkoragwo na indo njega. Ndona nĩ kũndũ kwega kwa local tourists magoka at least gũka gũcera. Athũngũ aya nao nĩ gatagatĩ-inĩ ka makiri ma agendi arĩa matericaga thogora ona ũrĩkũ gwakinya nĩ kwĩyonera ũthaka wa bũrũri wa Kenya. Hello, my name is Jordan. I'm in Kavita Falls in Kenya. It's beautiful. I recommend everybody come and check it out. And I'm super excited to be out here and go on this hike and see this amazing waterfall today. You got to look at this. It's amazing. If you haven't visited Kenya, I encourage you to come here, especially Meru. It's an amazing place. People come from all over the world to see this place, and you should be the next person. Afitha aya a mĩtitũ nĩo maumagaragia na kuonereria agendi aya gacĩra. Ũgendi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahũraga njeki ũtonga wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.